Mwanya mani mohoro ma Inooro hwaini ni njita Kate Muthoni memerekia witu na njira yaci kwitagwo Stanley Kinyanjui ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina ni ngatho ni kunyitanira na ithui na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. President William Ruto ni akuithĩtie mũng'ethanĩro mũrigo wa kuguoyogia aigithia kuma nja wa bũrũri arĩa marĩ na matanya ma kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ makĩhahũrwo nĩ mĩrũrũngano. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kaunti-inĩ ya Homa Bay, President atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari yake ndĩrĩ gĩcigo ĩgũthutũkania tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere gũtekũmakania methingi ya ũteti wa mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thikũ ya kerĩ icera-inĩ rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, President William Ruto acerete kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria nĩ hamwe na gwĩkĩrwo rami gwa barabara ya Mbita, gũtuĩkania Sindo, Kiambu ya gũthiĩ nginya Sori Magunga. Hatujakuwa na barabara ya kutosha. Akiarĩria aikari tauni-inĩ ya Sindo, President Ruto orĩtie aikari kũregana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mwahu wa mũng'ethanĩro, akiuga mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩramũritũhĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa kuha aigithia kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Miario ĩno yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition Raila Odinga akoretwo akiuga mĩrũrũngano nĩ ĩgũcokereria kũngĩkinya mĩario ya ũiguano ndĩkũgĩa na umithio. Sitaki tena nisikie watu wamekosa kuegeza mali yao Homa Bay kwa sababu iko fujo. Kwani mnapata faida gani kwa hii fujo? Iko faida inapatikana kwa mambo ya maandamano? President Ruto erire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ thirikari ndĩrĩ gĩcigo ĩkwagarara kana ithutũkanie tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, kuona nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya o wothe gũtungatwo nĩ thirikari. Tuko na viongozi wa upande wa serikali na viongozi wa upande wa upinzani, lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa nchi moja na tutawafanyia kazi bila ya ubaguzi wowote. Serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Na mmesema sisi wote tuwe Kenya moja, watu wa nchi moja, na mambo ya maendeleo rais atufanyie kazi sisi wote kama watu wa Kenya moja. President Ruto augĩte nĩ egũkorwo akĩoha thabarĩ kwaranĩria na President wa Uganda kũhorohia ndũgamano ya ihinda iraya gatagatĩ ka ategi a thamaki a Kenya na maabitha a borithi a Uganda. Oho President nĩ eranĩire kũgacĩrithia na kwambatĩria ikĩro cia iganda cia thamaki gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na kũmwe kũrĩa gũgwakwo iganda ici nĩ Sori, Nyandiwa, Nyaltike na Wichloom. Gerifo Tera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thegio Wangari nĩ riboti onake mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ndaragũagũa thabarĩ-inĩ yake ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa kĩrĩma nĩ wanyitana ona thengia ya mbũkĩrĩra cia kũhĩnga matanya make. Akiarĩ igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko mwena wa tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru, Rigathi augĩte gĩkĩ nĩ gĩbarũa ahetwo nĩ mũingĩ ya gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ gĩgatabanio kũrĩ na mũgayũkano ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Riboti ĩno nayo ĩrĩ na Wambui wa Macharia. Itanya rĩa munini wa President Rigathi Gachagua rĩa kũrehe hamwe mũingĩ wa ũtongoria wa kĩrĩma ica ikuhĩ rĩkoretwo rĩkĩonekana kuongererwo ũrugarĩ mĩcemanio-inĩ yake na mũingĩ wa kĩrĩma. Na mũthenya wa ira aratwara ndeto ĩno gĩkĩro kĩngĩ thutha wake kuga nĩ eharĩirie kũgĩa na mĩario na President wa tene Uhuru Kenyatta ona atongoria angĩ kuma Mount Kenya arĩa marĩ mũng'ethanĩro kuona kĩmera gĩa ũteti nĩ gĩathirire. Ona itanya rĩake rĩkĩonekaga kũnyugutĩrwo mahiga nĩ thũ ciake cia ũteti ũmũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Meru. Rigathi atĩtĩrithĩtie ndeto ĩno na kuga we ta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ wĩra ahetwo nĩ mũingĩ wakuo na no nginyagia aũkinyanĩrie yure kana rĩare. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. Na wameniambia nitafute 13%
ambayo ilikuwa imeenda pale niilete yote to 100% behind President William Ruto. Augete kuri na andu aria marageria kugarura ndeto ciigie kurehe uiguano kirima-ini na ni aria matarakena ni kuona aikaria Mount Kenya makenyitana ringi na kunina njatũkano iria ikoretwo kuo. I want this region to deliver a decisive vote for President William Ruto in 2027 and to make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%. Atongoria matiganite kuma gicigo-ini giki ni maruteire mukana arunao aria maronekana guka na muoroto wa kuhinga matanya ma urumwe wa kirima. Anytime we have called for the unity of this region, a lot of people cannot sleep. You have seen screaming headlines saying that there are problems because simply we have called for unity. But I want to tell them that is not my decision. It is the decision of the Mount Kenya region. Itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa Mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache na usiwache. Ongoza hata watu wa Azimio tuwalete pamoja, tuongee na wao pamoja, hii Mlima Kenya ili tusanye kila watu wote. Tuone hii mlima yetu imeletwa pamoja. Atongoria aya maritie igongona-ini ria mathiko ma mũrũ wa nyina na mũmbunge wa tigania irathĩro Mpũria Mbũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thegio Wambui ni riboti yo tugithi na mbere akũrũ matanyiheire milioni 2.7 aria makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ ni magiritaga gũkinyĩra motungata ma ũrigiti kumana na itũmi ngũrani, imwe ciacio arĩ wagi wa mbeca o hamwe na gũtirikwo ni aria mehokeirwo kũmaramata. Thabarĩ ya mĩtũrĩre yao ĩtenderaga makĩria rĩrĩa maga ũtungata ũyũ hakuhĩ nao makĩria matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ gũtuma thabarĩ ndaya gwetha motungata na amwe makaremwo nĩ gwĩtwara. Na toria Martin Munene aratariria wĩingĩ wa akũrũ arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũtungata ũtarĩ marĩhi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ Laikipia nĩ kĩonereria gĩa kĩgirĩko kĩrĩa kĩng'etheire akũrũ matũra-inĩ. Ugima mwega wa mwĩrĩ ni kĩheo kĩa mbere kĩrahagĩrwo nĩ mũndũ wothe ũhuhagia rĩera rĩrĩa rĩmũheaga ũtũũro, na rĩrĩa ibata rĩrĩ rĩaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ahuanaga ta anyitwo mĩgwate na akaremwo kwĩkĩra ũndũ. Rĩrĩ thirikari ĩtongoretie mĩhang'o ya gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ thĩ yothe mwena wa Segera kaunti-inĩ ya Laikipia, o nĩguo maũndũ marahuanaga. Akũrũ aingĩ meyumĩrĩtie kũmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ arigitani arĩa marehetwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Sakun. Wĩingĩ ũyũ wa akũrũ ũkonania thĩna mũnene ũrĩa ũkirĩte matũra-inĩ ũrĩa akũrũ maragerera gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani. Kũringana na riboti ya ndari ya mwaka wa 2019, bũrũri wa Kenya ũkuĩte akũrũ matanyiheire milioni 3. Thĩna mũnene makĩria nĩ wagi wa mbeca matũra-inĩ na mũno thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra bũrũri, ũndũ ũtũmĩte aingĩ makaga hinya wa kũmatha motungata ma ũrigitani. Afya yake tunaona vile tu hiyo tujilale tunaangamiza sana wasasi kama hawa juu ng'ombe imeisha, mbuzi imeisha, na hiyo ndio tegemeo letu sana kama sisi wakulima wa mfuko. Ndwa bũrũri ũyũ no gũkũ twĩ thĩna tondũ tũrĩmaga tũtirĩ kĩndũ tũrutaga nĩ njogu. Kuma ya ndokire mĩaka 1990 tũtirĩ kĩndũ tũrutaga mũgũnda nĩ njogu, tũragio nĩ Ngai. Gũkũ mathĩna matokana nĩ andũ arĩa akũrũ, mbere nĩ kwaga irio wega nĩ ũndũ kwĩ ng'aragu, koguo nĩ tũkĩtuo nĩ mĩgongo mũno na magũrũ magatura
na kunyitwo ni heho. Aria maharĩrĩirie ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi hamwe na arigitani makauga ndwari nyingĩ irĩ na akũrũ no igirirĩke angĩkorwo mĩikarĩre yao no yagĩrio ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa mena ndwari makĩria na makongerera kuga kwĩna bata wa kũgacĩria motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ. Here is mainly malnutrition, mainly elder disease, then gout, there's a lot of joint pain, a lot of things, and a couple of cases we get the hernia also. Eye surgeries, we have dental surgeries, we have tumors. It's interesting, there are lots of people here with tumors that we don't realize, so we're trying to treat those as well. This old person needs care and love at that age. So I want to ask also all Kenyans that please let us take care of our old people. No akũrũ aya rĩu marenda thirikari kũmanyitirĩra makĩria makiuga marenda thibitarĩ ikorwo hakuhĩ nao kuona kaingĩ nĩ makoragwo makĩoha thabarĩ ndaya gwetha ũrigitani no ũteithio ũrĩa marenda na ihenya nĩ kũheo kandi cia marĩhi ma thibitarĩ ma NHIF. Woni wakwa he thirikari ndingĩenderikana itũra rĩrĩ ĩtũhe maĩ ma kũrĩma na eteithia andu akuru uhoro wa kumateithĩrĩria uria mangĩmahe NHIF. Akorwo nĩ ndawa ta ici rĩ nĩ twakũrĩra gũkũ niĩ no ngũrire ndawa na ndirĩ na hinya na thirikari ĩrĩho ĩndeithie tondũ rĩu ndĩgũgĩkora ndĩ mũirĩtu wao mandeithagie magĩo nĩ kũndeithia mahe NHIF gatiga gũgĩetha mbeca cia ndawa na ndawa ikĩrĩ kuo. Akũrũ aingĩ matihotaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa thogora wa ũrigitani na rĩu maroria thirikari kũmateithia na kandi cia NHIF nĩguo othe makahotaga kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndecegera kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Martin Mũnene. Thegio munene nĩ riboti ona ihinda rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu. Ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria tũrĩ na mangĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kuma Keroshe Industries ure Nakuru Nairobi Highway haha Kayole. Rĩrĩ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno kwĩna mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy twĩna commercial na residential na commercial tũrendia 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we mutirithie na wewe unariha cash ukaheo cashback ya 50,000 Kenya shillings. Tucherera wabici cito Naivasha, Girigiri, Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited.
Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Jetagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, Twena Mogoda Joska Malan, Dagaka Mirogwena Kuma Nairobi CBD, na ne freehold titles. Thogora negri magana mana mirogwenana, na no orhe ginya ona mieri itadato. Deposit negri mirogwetano. Oho, twena broti mwena wa Matu, na no dagaka inyanya kuma Matu Town, na kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana matatu mirogwetato, na deposit negri mirogo etano. Ohoro makeria horadhimo number 0721-077-077 kada Otoshere Jewel Complex Roysamu, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wafata muno, na nikiu tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu mami andigire nĩ tondũ wake gĩtũmi kĩrĩkũ nĩkĩ gĩatũmire andige? Omothe kihara ingiguthitanga na ndiu ikora uikaraga aikonde na namba yaku ya thimu ni ngugusafu na thimu na nguikiria WhatsApp ini. Tulianza kimasiara sikudhani yatafikia mahala. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. No, na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu? Katoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yeno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Riu tukimurika riboti tu ya mwanya muthenya wa umuthi bururi wa Kenya ni wirahagira gukorwo ukuwite igegania ria bata thiini wa thi riria ni thama ya gatata rũĩ-inĩ rwa Mara riria ricungagira kana rigucagiriria makiri ma agendi kimera-ini turi kia ugendi kuma mweri-ini wa Mugwanja. Thutha wa kimera kia ihinda iraya ria riũa ihiũ na ng'aragu iria yacũngĩrĩirie ugendi gucoka thi, riu rũhonge rwa ugendi rũkĩrĩte na mũrurumo mweru kuonona maria maturigicĩirie nyanjara-inĩ ni magĩte riri. Julius Karithi wa Munene ni acerete runyanjara-inĩ rũu rwa nyamũ rwa Masai Mara na thingo-inĩ cia ruo Ol Kinyei kaunti-inĩ ya Narok na gũtũcorera mbica ya ũrĩa gwĩkaire. Kenya nĩ bũrũri wĩragira ugendi na njĩra nene, na rĩrĩa ugendi wahutio
nda ya bũrũri nĩ ĩgirĩkaga mũnyite ũgeni rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok. Thutha wa kĩmera kĩa ng'aragu ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia nyamũ na kwaga kwa ũruru wa marĩa matũrigicĩirie, rĩu rũhonge rwa ũgendi rũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Kĩmera kĩa mwaka ũyũ kĩa thama ya gatata itanyihĩire milioni 2 rũĩ-inĩ rwa Mara kuma rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, ĩkĩgucĩrĩria agendi kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri, aingĩ ao marĩa kuma bũrũri-inĩ wa China. Watalii wameingia sana kuanzia mwezi wa 7 imeongezeka zaidi. Ukijaribu kukombea na miaka iliyopita, tunaona kuna mabadiliko sana. Tumeshuhudia watalii wengi sana. Kwa sababu sasa ukiona vile watalii wameongezeka, tumeona hata mapato ya revenue inatokana na utalii imeongezeka. Uingi wacio nĩguo hinya wacio. Na gatata ici gĩtuĩkanagia rũĩ-inĩ rwa Mara na mwĩhoko wa kũringa mũrĩmo ũngĩ gũkinyĩra nyeki nduru ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ amu ikoragwo ikũrĩirwo maitho nĩ mogwati. Rĩrĩ nĩ igegania rĩa 8 rĩa thĩ. Icera ritũ rũnyanjara-inĩ rwa Olkinyei kaunti-inĩ ya Narok rĩratũcorera mbica ya ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie marĩa magirithĩtie ũikaro wa nyamũ. Mbura ya munĩko njũĩ-inĩ iria ituĩkanĩtie nyanjara-inĩ ici ĩkĩrehe mwĩhoko wa kũmerithia kĩrĩa kĩahukirio nĩ riũa ihiũ. So mostly kuna kama migration saisi inaendelea, na tena wakati mvua ili stop kidogo wildebeest karibu warudi, lakini sasa venye imeanza kunyesha wamerudi sana in millions, in thousands of wildebeest wame cross back. So saizi naona hata wageni wameongezeka tena zaidi. Umithio wa ugendi mwaka ũyũ worotio kwambatĩra kumana na ũingĩ wa agendi, na kũringana na afithaa mũnene wa rũnyanjara rũrũ Stephen Olemenis, ngwatanĩro gatagatĩ ka thirikari na thirikari cia kaunti ũramati-inĩ wa nyanjara nĩ ũteithĩrĩirie gũkĩria nyanjara. Mara ilikuwa karibu iende kabisa, lakini imerudi kwa mahali ilikuwa miaka zilizopita zamani. Miaka za zamani glory yake imerudi kabisa juu ya support tunapewa na gavana. Ngwatanĩro ya nyanjara iria irĩ thingo-inĩ cia Mara ta Olkinyei na Mararapoi ithukĩire kĩondo gĩkĩ na njĩra nene na kũnina haranio gatagatĩ-inĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Unajua ya kwamba mahali watu wako na wanyama lazima kuwa na mashida mingi, lakini tunatatua kwa njia inayofaa, na pia hawa wanaelewa juu wanafaidika kutokana na hawa wanyama. Hivi karibuni tunaweza tukapata hiyo grazing plan ili tuweze kuwatengea community mahali ambapo watakuwa na lisha mifugo yao, na sisi pia tukiweza kupata hiyo amani, manake wakati wao watakosa malisho, sisi pia kama watu wa conservation tutakosa amani, manake itabidi walete mifugo huku ndani na itakuwa ni changamoto. Kenya ni morĩte gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthukĩra kĩondo kĩa ũgendi mbere ya kwĩrĩgĩrĩra agendi kuma nja wa bũrũri. Unajua wenzetu wa Kenya wanafikiria kuja huko ni gali, na hapana. Ya Wakenya wako na nafasi ya kuja kujionea, maana hii ni njia yao, nao ndo watu wa kwanza wanastahili kuja kujiangalilia ni nini iko Kenya, na hii inatusaidia pia kupromote watu wa countries zingine. Wakiona Wakenya sisi ndo wa kwanza tunakuja kuangalia wanyama wetu, wanapata hiyo nguvu. Tunawasihi sana Wakenya wenzetu waweze kuja kuangalia wanyama wetu. Tuko na wanyama wa kila aina huku, tukiwemo twiga kwa wingi, tuko na simba, tuko na wildebeest, aswa saizi kuna migration. So tunawaalika sana Wakenya wenzetu waweze kuja kujionea badala ya kujionea kwa televisheni. Urathi wa mbura ya El Nino ukinyirie nyanjara na mwĩhoko mũnene wa kũrehe ũruru nyanjara-inĩ. Kũiyũra kwa njũĩ ici nĩ kĩonereria gĩa gũcokereria kwa riri wa nyanjara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria ciĩrĩgĩte kũharaganio nĩ kĩmera kĩraya kĩa riũa ihiũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie makiri na makiri ma nyamũ cia gĩthaka gũkorwo igĩkua kumana na kwaga maĩ ona gwata gĩa kũrĩa. Ĩndĩ rĩu riri ũrĩa wambĩtie gũcokereria thĩinĩ wa nyanjara ũrahe mwĩhoko rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Olkinyei, Mara, kaunti-inĩ ya Narok. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene.
Thegio Kareithi wa munene ni riboti ya thama ya gatata na riu tukimurika maria marathi na mbere kuhanika. Ceceni ya Inooro FM ni thaganitie ndumo ya mwanya ya ngogoyo iria irananio ngoima cia ngogoyo mukawa-ini wa Fiesta mwena wa Rwaka. Mashabiki edi anye bocia tene cia ugikuyu marathi na mbere na gwikinyia ukungwiri-ini uyu. Charles Gikuga Kariuki ari mwena ucio na riu reke tunyitanire nake atutaririe haria mwagoyo ukinyete. Atiri ni urona ure guku kunyitire abe abotige Haroni ni turakoigwa tuguko na karombo tuguko Fiesta karombo tanyita kiti gukani hari kiti guku kwagirire kiti ici nicio ciitagwo ngoima ici ciitagwo ngoima na tagarure no ndugacure eno etagwo ikengeto kiti eno ni etagwo ikengeto na goko ne guoko ici ne ngoima cia ngogoyo na ni cirathi na mbere gukungwirwo guko Fiesta na uria gukorwo akinyita kana munyitani gwetagwo te MC etagwo te mutabania ni karombo mukorino twinake ha guko umuthe niguo turanyita ugeni aini ngurani aria othe mainite nyimbo cia ngogoyo orondo mo tugakorwo tukinyita ugeni andu aria othe meguka gutigirira ati ni makungwira urenda nome oyo etagwo mucie wa tugino tana reke nyambe ndirumira karombo ne unao maroka kuina guko aini aria maroka ni nguthi cia nyimbo cia ngogoyo ni turi na Kariuki wa Kiarutara turi na Peter Kigia wa Esther turi na Wangari wa Kambera turi na mundu gwitwo Ben Githae ucio niwe nake uratutongoreria kigoco mundu gwitwo Kamande wa Kioyo nake ari guku ni undu wa wona ndume na enda kuiga wira wa ndume guku ni agutuhe uhoro ucio makiria uguo riu turi guku mundu wothe wi mucinda kae guikara ku ngoima ni nyingi nie njokire ngurureti andu othe ari muru twitaga Rimuru Ngogoyo fraternity na turiigithia na Kamau atwiraga Fiesta ni kuigirira ni tuigirire indo ici muke muria na ni twina indo nyingi twina inia ingi kwoguo wenda kumenya cia mitumba na tuthara mwaki ndiha mashabiki othe ore mukoretwo mukiigua ni kurakoretwo gukimemerekio wiki ta igire ngogoyo nene muno iguku muthenya wa muthi na nie ne ngumwena on behalf of the committee na aria makoretwo makiorganize event ino mukorwo muri othe guku umuthi na ninyo twetereire aria matakinyite tondu ngoima no irathi na mbere guthinjwo na no irathi na mbere na gucinwo na andu no marathi na mbere kujienjoy ro niguo mwago uria tugukorwo naguo muthenya wa umuthi na reke inde mwire athikiriria na eroreri a Inooro TV ni ati red carpet ya mbere o kihingo-ine iria yetereire GVN 48 niguo oke niwe mugeni witu wa gitio uri gukorwo agituhe rutha rwa gukerura tha icio cia kinya na koguo Haroni na Kate uguo niguo gukihana guku na niguo tugutigirira ati muthenya nduhana tongi nigukorwo umuthi niguo turaria ngoima Gikuga rakarwimbo ona ithwe tukite muno twarikia mohoro ma Inooro tha ithatu tugukorwo tukite mwena ucio muno no kiria mweka no gutuhinyiriria ni tondu mutingikorwo mukiria nyama na ithwe twira no ukinyiria hau tukinyite tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya turacokereria Niunje ba no na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki kwani wamba goyu Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu ekatoloke ndio mwenda ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Nithuĩ tukite gucokia mwihoko thogora-ini wa migunda. Amwawero Duta, Director, Vinkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmaland Investment Limited Director.
I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni maruguretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria. Mareto makwa ni ria Wanjiko ndi muikari wa Mebli na ndutaga wira ha Kamite Kona salon taga at Jewel salon and barber shop. Maridadi Motorcycle ndamenyire hingo ndahetokagira Kiambu Road kuma ndaingira Maridadi Motorcycle ni ndeithikite muno tondu ni ndasave nao ni mahotire kungurira ngari arata kwa na aria maranjindorera gwa ma advice ma join Maridadi Motorcycle tondu ni hakwa ni ndeithĩtie muno. Igera Maridadi Motorcycle uhigie kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Thutha wa kuheana magana ma title Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska negated my na thitimani on site na cio farafara ithondeketwo o wega. Cash urariha 499,000, installment urihera 550, deposit 100,000. Oroho twena matu Rumuruti na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444 333. Imaraland, title kwa wote. Shamba kwa wote. Ngatho cia mwanya mwiroreri guthi na mbere guikara mitambo-ini no ni undu wa mathaa hau ni tukorwo twitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini no ni turi na magi maingi maria tukuhaririirie ciehanda thaa ithatu gwitikira kunyitanira na ithwe mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Stanley Kinyanjui na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge Ohamaina. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Steven Gathogo Njuguna ni muri watigaire Humphrey Njuguna Kamija na Monica Wangui Njuguna ni muthuri wa Miriam Wanjiko ni ithe wa Michael na Sarah Njuguna, Monica Wangui na Samuel Ochora na Damian Kongo. Aciaranirwo na Esther Kiriga, Redia Kenyua, Ani Kenyua, Rida Jerry Hartman na atigaire Bogua Shushu Njuguna Boro wa Garina no Gari ni muru muthoni watigaire DC Kongo na Edith no Gari Kongo. Korashamanio PCA St Andrews Church Nairobi thaa 11:30 na Kogia thaa Village Kajae Githunguri Kiambu County. Mweri kwa Montezuma Funeral Home Nairobi Jumatatu mweri 9 wa 10 thaa 2 mahoya na mathiko marumirira Kogia thaa Village Kajae Githunguri kuma thaa 5. Steven Gathogo Njuguna koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Isaac Ngige Njoroge ni mwana wa mutigaire Paulo Njoroge na Tabitha Mumbi Njoroge ni ithe wa Paulo Njoroge, Lawrence Masharia na Wanjiro, Evelyn Mumbi, Eric Gicohe na Mire wa Ngari. Aciaranirwo na Maritha wa Mbui, Joyfrey Gicohe kana JJ, mutigaire Peter Ngugi, Sekunda Gathoni, Michael Maina, mwendwa ni Teresia wa Ngari, JC wa Weru Njoroge, Francis Karuga na Joseph Udei. Korashamanio muthenya kwa murio wa Ridge West Country Homes thaa 11:30 hwaini. Ni gugakorwo na mahoya kanitha-ini wa Ridge West Baptist Church muthenya wa Kiumia mweri 8 wa 10 thaa 9. Mweri ukarutwo Umash Funeral Home na Ikuru muthenya wa 2 mweri 10 wa 10 thaa 2
mathiko marumire mugunda-ini gwake mucii Tumaini Farm kung'ethera NYS Farm Ol Karau. Isaac Ngige Njoroge, Komathayo. Nimo kumenyithio gikuo kia Lois wa Gaci Njuguna wa Kairo Mathioya. Ni mwana wa Tigaire Ngojiri na Wambui. Ni mutumia wa Mutigaire Jaifre Njuguna Kariuki. Maciaranĩirwo na Mutigaire Ndirango, Ngunyi, Wanja na Mutigaire wa Njiro. Ni nyina wa Mutigaire Ruguru, Susan Wambui, Dorcas Duta, Grace wa Njiro, Lucy wa Mugunda na Daniel Kariuki. Ni nyina munini wa Mutigaire Duta, Mutigaire Nyakairo, Mutigaire Milka, Mutigaire wa Boi, Waihoine, Mutigaire Kara, wa Geci, Kariuki, Duta Zipora, George na Agi. Ni mathainiro wa Waroe, Macharia, wa Mugunda na Njeri. Ni cũcũ na maitũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Kairo o mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital wa Kerĩ tarĩki 10 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Kairo Primary School Mathioya thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha-inĩ ahurũkio gwake gĩa Thairũ. Hurũka thayũ.